mutumia wa kanitha yanyu uranjirire urutage wira ukauga wi muhonoku. Uguo niguo atumia bithi makoragwo. Athuri ni andu abata muno. Na ni muonaga ngimaririria athuri aitu. Tari faragu aratheka na kamwena. Athuri ni kindu kia bata muno. Koguo ndarehe uhoro ucio tondu nindiragegire. Niundu wa muthuri waku. Uyu wakwa. Kagoni Jimmy. O tukoragwo nake. No muikara nyumba ĩmwe. Uyu wikaraga gwakwa. Na uyu wikaraga gwake. Na nikio njuga atiriri mundu akiyariria kiruma na amenyage matiri toro. Ni mathikagire. Ni mathikagire. Tondu amwe mathia ate ni wardrobe urariria nguo mundu guku etwire ta saitani no hiatari kayari toro akigwo ndeciririe thaithe atumia tugerie tu hanini gutwika positive about our husbands, the good things we know about them. Muthuri uria nake ubanaga ati tone ona kairitu gathaka kwi mutumia gethi nawe aretua mwanake ginya agathi kuhandwo njuire kuri maathi kuhandwo taki kihara kiehere ono handwo miaka irio ho we mutumia uyu urona muthuri agika tundu faniri ni aregire guthinikira shati aikare ta imwana ri ni aregire ekira lofa niekira rofa ni ekira gashati karamunyi getagwo ruto shirt karia karutaga ndai gaikarago ndinakehura cologne na cologne akagutha ndirikana atire mutumia uyu this is second adolescence we mutumia we assistant haha na nduri assistant priest we assistant helper you are a helper, you are an intercessor, you are a pillar. Na tumia mwado tweka pillars matweka katapira. Katapira no nereaga mahutie kanina. Rureaga muthuri. Ukamunini. Ta katapira. I choose to be a pillar.